Mwathani agocwo. Njĩtagwo Macharia nĩ mũtigaire na arĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Murigu. Koguo Murigu ararĩ baba harĩ niĩ. Na nĩ ngũthoma rũgano rwake. Rũgano rwa mũtigaire Francis Murigu Rũthirũ gũciarwo. Mũtigaire Francis Murigu Rũthirũ aciarirwo mwaka wa 1963 itũũra-inĩ rĩa Kitito ya Rũgongo, Kiremeri location, Murang'a County. Nĩ aciari ake atigaire Rũthirũ Macharia, Zipora Njoki na Margaret Wanjiru. Maciaranĩirwo na mũtigaire Peter Macharia, Wilfred Mugo, Mary Mumbi, Cyrus Gathũmbĩ, Godfrey Wanderi, mũtigaire Stephen Mukunya, Daniel wa Rutere, Mary Muthoni na Joseph Gicuki. Ararĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Joseph Kibande, Danson Ndung'u, Nancy Mumbi, Esther Muthoni, Eunice Wacuka, Lucy Wairimũ na mũtigaire Cyrus Gathũmbĩ. Ũnyinyi wake. Mũtigaire Murigu nĩ arerirwo na mũrere ũrĩa wareragwo ciana cia mahinda macio. Nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ. Nĩ akũrire arĩ mwana mwathĩki. Gĩthomo. Mũtigaire Murigu nĩ aingĩrire cukuru wa mũthingi wa Kiremeri na agĩka kĩgeranio gĩa CPE mwaka wa 1978 na akĩhĩtũka wega. Thutha ũcio nĩ aingĩrire cukuru wa secondary wa Kitito na agĩka kĩgeranio kĩa O level mwaka-inĩ wa 1982 wĩra. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake kĩa O level nĩ andĩkirwo wĩra gwa Standard Chartered Estate Scheme ta mũtari wa mathabu mwena wa Kerera Estate. Kũhikania. Mũtigaire Murigu nĩ mendanire na makĩhikania na mwendwa wake mũtigaire Florence Njoki mwaka wa 1985 na mũtugo wa Ũgĩkũyũ. Nĩ marathimirwo na ciana 6 nĩo Pauline Jerry, Paul Maina, Ruth Wanjiru, Anthony Karanja, Peter Macharia na Catherine Mumbi. Arĩ na tũguka nĩtuo Peter Mwangi, Derek Murigu, John Wanjiku, Lewis Maina, Francis Murigu, Vincent Maina, Francis Murigu, Flora Njoki, Shalon Njoki na Blessings Waceke. Kanitha. Ararĩ mwĩtĩkia nginyagia kũhurũka gwake. Ndwari. Mũtigaire Murigu nĩ ararwarire mwaka wa 2001 na akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Mathari Mental Hospital. Nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani mweri 18 mweri wa 10 2023 ta thinacara cia hwaĩ-inĩ, that is 6 p.m. mũciĩ-inĩ gwake. Ngai amũrathime mũno. Nĩ Lilian wa Rutere. Wa Rutere nĩ brother ya Francis Murigu. Ũguo Murigu nĩ baba itũ mũkũrũ. Nĩ ngũthoma rũgano rwa Francis Murigu na Gĩthũngũ. Birth. The late Francis Murigu Rũthirũ was born in 1963 at North Kitito village in Kiremeri location, Murang'a County, by his parents, the late Rũthirũ Macharia, the late Zipora Njoki, and Margaret Wanjiru. His brother are the late Peter Macharia, Wilfred Mugo, Mary Mumbi, Cyrus Gathũmbĩ, Godfrey Wanderi, the late Stephen Mukunya, Daniel Waltere, Mary Muthoni, and Joseph Gicuki. Step brother to the late Joseph Kibande, Danson Ndung'u, Nancy Mumbi, Esther Muthoni, Eunice Wacuka, Lucy Wairimũ, and late Cyrus Gathũmbĩ. Childhood. The late Murigu was brought up the normal village life where he assisted his parents in daily household affairs like children of those days. He was an obedient child. Education. The late Murigu joined Kiremeri Primary School and sat for CPE in the year 1978, where he performed well. He therefore joined Kitito Secondary School
and sat for his O-level in the 1982 career. After completing his O-level, he was employed by the Standard Chartered Estate Management Scheme as an account clerk at Kerera Estate. Marriage. The late Murigu married the love of his heart, the late Florence Njoki, in 1985 through the Kikuyu customary marriage. They were blessed with 6 children: Pauline Jerry, Paul Maina, Ruth Wanjiro, Anthony Karanja, Peter Masharia, and Catherine Mumbi. They have also been blessed with grandchildren namely Peter Mwangi, Derek Murigu, Joan Wanjiko, Lewis Maina, Francis Murigu, Vincent Maina, Francis Murigu, Florence Joki, Flora Joki, Sharon Joki, and Blessings Waseke. Church. He was a believer till his dismissed. Illness. The late Murigu fell sick in the year 2001 and has been receiving treatment from Mathari Mental Hospital. He died on the 18th October 2023 at around 6 p.m. while asleep at his home in Janjogo village. Mwathani amurathime. Asante, tuhore kairi tukauruhira wega. Thank you. Na horo cio ni mwega muno. Riu na gitio giki ni tondu wa ihinda riu gwenda aini othe aria turehire Bwana Wanyoike. Riu na inyu mumire haha inyuothe nigetha aikari a guku mamumenye nake DJ Josh akorwo tuge thiini wa uhoro wa itura juge ni guthiete wega na ndenda kwaria uhoro wa mwena wa thirikari juge ingawa ona ni kuratuika na ti gutuika ni kuroneka uchumi uria uthiete undu uria ingenda kuumireria andu mbere ni ndimere atiriri ona uchumi ugituika ni muru no nginya mundu etikire kuruta wira na moko make undu uria ingenda kwariria muno hii ni uhoro wa security juge ni wega uhoro wa thirikari ni agire na mbango mwega na makiuga uhoro wa nyumba 10 na uhoro wa nyumba 10 ti kwiyugithia tondu ni gwataragwo misi 10 na gukagia mundu uria ureroraga thiini wa nyumba 10 nigetha tumenye uhoro wa ageni kana nigetha itumenyage maundu maria marathi na mbere thiini wa itura uguo ingenda kumwira atiriri andu a itura riri akirimeri kirimeri tutitwa akinya kia njugu tondu kia njugu kinyete haria mbere na nikio netikira kwaria kungikorwo ni kuri na mundu uwi ati ni ukorwo na mitugo miuru hi ya gwika maundu maria matagire kana mwena wa uici ni jukumu yaku ya kuga atiriri undu uyu nduguthi na mbere mugeta mundu ucio ta itura mukamwariria wona arega mukamuheana moko-ini ma thirikari ni kuri undu mwandu mahitagia na njigua mena complain nyingi guku ni kuraiyo na muthuri wa itura ekuo cibu ekuo thirikari ekuo assistant ekuo mwathani agocwo no riria cibu oneka itura athiete itura thimu ni ihuritwo cibu ni okite muthigari oneka athiete itura riu muthigari ni okite ona itwana muthuri wa itura athiete tutuini kiera chungusa ingena kumwira atiriri ni wega andu manyitanire mwena wa security na nigetha mundu amenye kiria giake na kiria nakio undu ucio ngijuge horo wa thirikari ira tweteire muno kana ira twithiini wayo muno ni horo wa county government na county government tumenyete wega ni rutite wira na njira njega through MCA witu ni tuonete maundu marathi na mbere maria marekwo kana maria marathi na mbere na gwikwo na andu aria mena thimu ya WhatsApp kana andu aria mena mitandao-ini ni marona maundu maria mathiete na mbere kwitukira through MCA ingenda kuga atiriri ni kuri kaundu kamwe andu maria marariganirwo mundu ugwitwo gavana witu kana gavana witu ari kuria iguru mundu uria ungituma maundu maharuke na nigetha makinyire mundu wa kawaida ni mundu ugwitwo MCA na nikumurona ona ECDs muraigwa andu aingi uraigwa makiuga hiyo no project ya gavana ni project ya gavana MCA wagatindika akauga atiriri witu itura ni na kuhana maundu maria mothe marekika na ngikorathi ni ombitwo mbere itu tutokite ndenda gukumenyithia kuri uri getha waima kugicoka kwanyu ni ukumenya haria uma gogo turi witagwo Kirimiri ino ni Kirimiri sub location village etagwo o Kirimiri iyo sub location ethiini wa Kirimiri location erugurwa Makui ward kuma tugithiaga Maragwa constituency turi etagwo Maragwa sub location sub county na tukire thiini wa Murang'a county
Bwana wetu asifi. Gũcio mũno amenya harĩa arĩ rĩu ukiuma kũrĩ kumia uma itũra rĩtagwo rĩa Kĩrĩmĩri location. Asante. Tũtikĩmũhũrĩra hero wega rĩu. Thank you. Na rĩu ngwenda gwĩta family ya Bwana Francis Murigu Murigu Francis Murigu ciana cia Francis rugamai nigetha andũ mamũmenye ciana cia Francis Murigu tũrugame na igũrũ arĩa meho me hakuhĩ